Arĩmi a macani kuma matinga-inĩ matiganĩte mwena wa Uthaya marugariu mwĩhoko wao ũcunjurĩte moko-inĩ ma mawatho marĩa merũ mathugundĩtwo nĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya, rĩu makĩũria igoti gũteanĩria cira wa kũrũgamia mawatho macio ũrĩa ũrĩkĩte kũhandwo nĩ rũhonge rwa KTDA. Twahoya mũno nginya nĩ ũndũ wa victory ya arĩmi a cai tũhote gũkorwo tũkĩingĩrio thĩinĩ wa macira marĩa KTDA ĩbairĩte kũrũgamia implementation ya regulation cia Munya, nigetha mũrĩmi maũndũ marĩa augagĩra gũkũ buying center-inĩ tũmatware igoti-inĩ, na nigetha jaji magĩtua cira ũcio makorwo mathikĩrĩirie mũrĩmi mũnini wa majani, tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi tũtingĩ-representwo nĩ KTDA, tũtingĩ-representwo nĩ directors a factories, no twĩ-represent ithuĩ enyewe. Arĩmi aya arĩa marĩtie na njĩra ya mwanya na nyũmba itũ ya mohoro maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ũrĩa maturũrĩirwo thĩna nĩ arũgamĩrĩri anene rũhonge-inĩ rwa KTDA na njĩra ya gũtũra marĩhagwo mbeca cia igũtũ, ũndũ ũrĩa wamatũrire gĩterenge-inĩ kĩa ũkĩa na mathirĩ matathiraga. Tũgũtũra ũkombo-inĩ ũkinyarĩ nĩ tũkwenda kwagĩrĩre thĩinĩ wa macani, na nĩgetha ciana citũ tũtige ciaciarirwo na mathirĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ marathomwo na mathirĩ, tũtũrĩte mabengi-inĩ thirĩ mathirĩ. Nĩ tũkwenda macani magĩrĩre, noguo reforms cia Munya cirĩ kuo tũkuga ciagĩrĩre na nĩgetha mĩciĩ itũ yagĩre. Tiraiywo macani thĩinĩ wa tea buying center na kiro cia maheni, nĩ twarehire kiro citũ na nĩ tũhũthagĩra, koguo tũtiyagwo nĩ KTDA thĩinĩ wa. Matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya gĩbũrũri ya gũberegenya mũgarũku rũhonge-inĩ rwa macani Irũngũ Nyakera, arĩmi aya morotete thĩna wa wendia na tũrĩa nĩme arĩmo gĩtwe kĩa mathĩna marĩa makũrĩire maitho rũhonge rũrũ. Ũraigua ma direct ma mĩaka 30 rĩ, acio tondũ makoretwo kuma ti ũndũ ũngĩ rĩ, moyo kũrĩra mũrĩmi rĩ, acio nĩo mathondekete cartels mau. Atĩ kũngĩtuĩka atĩ mũthoni nĩ akwaria ũhoro wa KTDA nĩ agũkania gũkinyĩrwo nĩ andũ na akerwo ta wĩmenyere no ũragwo nĩ cartels, tondũ niĩ ndũraga njĩragwo ũguo ti cartels nĩ makũnjũraga. Koguo cartels ici rĩ nĩ acio mwena ũcio wa KTDA. Nyakera rĩu akinyĩrĩirie kuga no kũgera mawatho ma minista Munya tu mũrĩmi angĩhota kwĩrigicũra kĩana-inĩ kĩa mĩtĩ ya ndiũkũ ĩno, akĩũria mbunge ya Senate gwĩka mĩtũkĩ kũhetũkia ndereti ya mawatho maya ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtengemanio mbere ya mbunge ĩyo kiumia gĩkĩ, akĩrota ningĩ atongoria amwe a kĩũteti arĩa marahũthĩrwo ta ndaraca ya atongoria amwe a KTDA na nĩguo gũthatia kũhetũkia kwa mawatho macio. Kĩeria marĩ kũrĩ atongoria arĩa manyitanĩire na KTDA magũthĩtwo ngundi cia nda kana kĩrĩa kũrĩa kũngĩ magũthagwo nĩ mũhuko ya mbeca cia mũrĩmi rĩ nĩ irahũthĩka o njĩra yothe ya kũngĩtuĩka atĩ gacira ka mĩeri 2 igoti-inĩ nĩ kararĩhwo mirioni 200 rĩ, wakiri nĩ ararĩhwo mirioni 200 rĩ, ũreciria mirioni icio 200 nĩ cia wakiri? Aca, mirioni 200 icio wakiri akuoya ciake 20, ici ingĩ igana rĩa 80 cikoneo mũndũ fulani ũcio nĩ gwambĩrĩria gũkorwo akĩhũthĩra gũkiria andũ nacio, na ici nĩ mbia cia arĩmi. Augĩte ningĩ harĩ bata rũhonge rwa KTDA gũkorwo rũgĩcũrania njĩra cia kuongerera umithio magetha ma macani na nĩguo kuongerera kĩgĩna kĩrĩa arĩmi mamũkagĩra ithenya-inĩ rĩa kũheanaga itũmi itarĩ na kĩene, hamwe na gũtũra moragia arĩmi mahĩmbĩrie mĩthemba ĩngĩ ya macani ta macani ma papo hamwe na macani ma ngumbirio kana orthodox, akiuga kĩu tikĩo kĩhonia. Have a dream atĩ kwĩ hĩndĩ mũrĩmi wa cai akaheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa cai wake. Ndĩna kĩroto atĩ kwĩ hĩndĩ mũrĩmi wa cai agakorwo ena mbeca ciake cia kwĩrũgamĩrĩra na agakorwo agĩtua macani ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtua, tiga ũrĩa atumia aitũ mekĩraga nguo 10 agĩthiĩ gũtua macani nĩ ũndũ wa ime. Atĩ kwĩ hĩndĩ agakorwo agĩkĩra nguo iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nĩ mũndũ agĩthiĩ gũtua macani. Rũhonge rwa macani rũkoretwo rũmũrĩkĩtwo thutha wa arĩmi mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kwambĩrĩria kũmunya mũmera ũcio na mũthingi wa gũkorwo matekũgunĩka kumana na ũrĩmi waguo kũrũmĩrĩra mathogora matuĩkĩru marĩa makoretwo makĩamũkĩra, na kũrĩa bonathi ya mwaka ũyũ arĩmi aingĩ kuma matiengi-inĩ mothe 68 marĩa makoragwo rungu rwa KTDA marakorirwo makĩrĩhwo kiro ya macani na mũigana wa gatagatĩ ga ciringi 15 nginyagia 30, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ arĩmi oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi na njĩra nene. Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũ TV, nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ.